Kwoguo ri mundu wothe kana no kana nĩ thũ ciaku ona angĩgeria gũthiĩ kũrĩ anabia cia mathara ona angĩgeria gũthiĩ kũrĩ arogi ona angĩgera gũthiĩ divina nĩgetha makorumĩra wĩra waku nĩgetha makorumĩra ciana ciaku nĩgetha makorumĩra mũthuri waku nĩgetha makorumĩra mũtumia waku nĩgetha makorumĩra maũndũ maku. Mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Jesu witũ anenehe, Jesu witũ amwende. Mũrĩega mũrĩ arathime. Ũmũthĩ ndĩ mũrathime, Ngai witũ nĩ anyendete na nĩ ndĩraigua tũgayane kiugo kia muoyo kĩrĩa Ngai ahete mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gĩkũmĩrĩrie. Ndamwĩrire tũrĩgayanaga kiugo kia muoyo o harĩa tũrĩ. Nakĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũgayane kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 22 na tũkwambĩrĩria kamũhari ka 2 tũthiĩ tũrũgarũgĩte ũguo tondũ nĩ it's a bit long. No tukwambĩrĩria kamũhari ga 2 tareke tũthome. Na rĩrĩ Baraki mũrũ wa Ziporu mũthamaki wa Amaobi aigua ũrĩa Aisiraeli mekĩte Amori na ũrĩa Aisiraeli marĩ aingĩ, we na andũ ake othe magĩgĩtigĩra. Amoabi makĩra atongoria a Midiani atĩrĩrĩ, mũingĩ ũyũ nĩ ũkũnina indo ciothe iria ithiũrũrũkĩirie o ta ũrĩa ndegwa ininaga nyeki mĩgũnda-inĩ. Kwoguo mũthamaki Baraki mũrũ wa Zipora agĩtũma anjama kũrĩ Baramu mũrũ wa Boeri ũrĩa hĩndĩ ĩyo warĩ Potheru gũkuhĩ na rũũĩ rwa Farati bũrũri-inĩ wa Anawi, akĩrwo atĩrĩrĩ, ngwenda gũkũmenyithia atĩ harĩ rũrĩrĩ rũgima rumĩte bũrũri-inĩ wa Misiri nĩ andũ aingĩ mũno na marenda gũtũtunya bũrũri witũ. Ũka ũnumĩre andũ aya amu marĩ na hinya kũngĩra. Ũngĩka ũguo hihi ndahota kũmahota na ndĩkĩmarutũrũre kuma bũrũri-inĩ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ mũndũ ũrĩa warathima nĩ arathimagwo. Tũthiĩ 8. Baramu akĩmera atĩrĩ, rarai gũkũ na rũciũ nĩngamwĩra ũrĩa Mwathani ekũnjĩra. Ao anene acio a Maobi magĩkĩrarania na Baramu. Na rĩrĩ ũtukũ ũcio Ngai akĩũria Baramu atĩrĩ, andũ aya mararĩire gwaku rĩ nĩa? Nake Baramu akĩmũcokeria atĩrĩ, Baraki mũrũ wa Ziporu mũthamaki wa Maobi niwe ũmatũmĩte moke manjĩre atĩ harĩ andũ mokĩte kuma bũrũri wa Misiri na nĩ aingĩ mũno. Arenda ngamarume nĩguo amahũre amaingate kũu. Tũthiĩ 12. Nake Ngai akĩra Baramu atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ nao, ndũkarume andũ a Isiraeli amu nĩ arathime. Bwana asifiwe. Nĩ kiugo kiuma kĩnene no nĩ kiugo kĩega mũno kĩratũ encourage mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgano rũrũ nĩ rũgano andũ marũĩ. Nĩ kũrĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, ingĩririkana ndainaga rĩrĩa ndarĩ kairĩtu kanini. Baramu atandĩka ndigiri akĩhaica, menane nĩ arĩa hetwo nĩ Baraki, mũraika wa Ngai nĩ amũrũgamĩrĩire, ena rũhiũ guoko Baramu ndagathiĩ. Mwathani agocwo. Mũngĩmenya atĩ ciana cia Isiraeli nĩ cieragwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ mũthenya merirwo atĩrĩrĩ, marore kagondu karĩa kega gatethahĩtie, kagondu kega, na nĩ mathiaga kũrutĩra Ngai igongona. Mathiĩ marutĩra Ngai igongona nĩ meragwo mathiĩ mahake thakame mĩrango-inĩ nĩgetha mũraika wa gĩkuũ agĩũka kuoya andũ arĩa angĩ o matikũnyitwo kana mĩciĩ yao ndĩkũnyitwo nĩ gĩkuũ. Kwoguo thakame ĩrĩa ĩsacrificeagwo nĩ thakame ĩkoragwo na hinya mũno. Mũndũ akĩenda gwĩka ũndũ mangĩka sacrifice ya thakame, thakame ĩyo nĩ ĩrĩ hinya nĩ tondũ thakame nĩyo twĩragwo nĩyo ĩrĩ muoyo. Kwoguo Ngai nĩ agitagĩra andũ a Isiraeli a mahinda macio ma tene kũhĩtũkĩra na gũita thakame na kũrutĩra Ngai igongona na thakame ya nyamũ. Bwana asifiwe. Na magagĩkorwo nĩ andũ makoragwo marĩ arathime, magakorwo nĩ andũ magitagĩrwo nĩ thakame ĩyo marutagĩra Ngai wao igongona. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũmĩrĩria na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ
ni ari hinya na kiugo kia Ngai ni kirugamaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutiramakania kiugo kana ki Old Testament kana ki thiini wa New Testament kirikaniro kiraiga ati kiugo kia Ngai ni kiri hinya na ni kirugamaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na andu aya ni makie mundu gwitwo Balamu ni akirirwo ni kingi athi akarume ciana cia Isiraeli na ni tondu ni mari aingi na ni mari na hinya muthamaki uyu ni aiguite ni ekuhotwo ni andu aya kana andu aya ni mekumukiria hinya gigitumanira Balamu agithie na Balamu agithie ungigitumanirwo ni kingi mundu ni agithiaga ugakigua ni ki uragithie kwirwo ni kingi na Balamu agithie na agikirwo ni muthamaki ati andu aya ni aingi muno na ni ndirona andu aya ni mekunjinda hinya ndirenda atiriri we onumere andu aya ni tondu kiugo ongeruma onumere andu aya tondu kanwa karia kaigaga undu ucio kaigaga ni kahingaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo nikio ndirenda gutume uthi onumere andu aya nigetha marumeke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hindi yo ni andu a Isiraeli marerwo marumo koguo muthamaki nio yati ni kuri hinya kurumana kana ni kuri hinya gukasi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tari guko ithui UK muthenya wa ira kuri andu maracerekagira thiguku itagwo Halloween na utuko cio andu ni mararaga magika ma sacrifice ni mararaga magithinja ni mararaga magika maundu nigetha muthenya utawaira ugikia makoro ni mekuhota ku boost maundu maria megukoro magika oko ni guchanti oko ni gukasi oko ni kuga maundu mekuga undu ucio ni ugukoro wina strong thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na andu aya Isiraeli ni makirirwo ati ni makirirwo ni megugithio kurumwo mundu gwitwo Balamu ndakiugire kana ni agwitikira kana ndekurega no ni agitikirire andu acio matumitwo ni muthamaki makirare gwake na makirara gwake agikimera atiriri please jetikiria itu tukome twakomari uria Ngai witu ekunjira muthenya wa umuthiri utukuri nikamwira rucio uria Ngai akanduma kana njira nake Ngai utuko ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku agikiumirira mundu gwitwo Balamu agikimuria atiriri Balamu andu aya megukumaraire guku gwaku ri ni andu ariku nake Balamu agikimera atiriri akimwira akira Ngai nake Balamu akira Ngai atiriri andu aya matumitwo ni muthamaki wakwa moke na matumitwo nigetha nume andu a Isiraeli Bwana asifiwe na Ngai agikimwira atiriri andu acio ri a Isiraeli ri ungikimarumanike ni tondu matingirumika makorago mari arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magogona maria andu a Isiraeli marutagira Ngai ri marutagira mburi ri mburi njega mburi thaka ri mburi iyo ri magogona macio ni mamagitagira na nikio matangiahotire kurumika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we nawe wihu we wendetwo ni Ngai kana we witikitie Ngai na we witikitie Jesu Kristo hindi ngine ndirahoithiria andu haha ndiramera ati metikire Jesu Kristo ta muhonokia wa ngoro ciao na riria wetikira Jesu Kristo hindi yo niguo agutuaga muthingu na agagutua mwana wake na agakwenda na gutire hindi uthingu ukaima kuma kuri we thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo we no ungioka gukoruma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thakame iria yaitirwo mutharabaini ni mwathani Jesu Kristo thakameo ena hinya na ndungihoteka kurumika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo ndwagereirwo ni kumaka ndwagereirwo ni gwitigira ni andu aigana ni tho ciaku cigana cithiete cigagethie kuri anabii cigagethie kuri anabii amathara cigagethie kuri arogi cigagethie kuri diviners kuga ati numera ngania numero yo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire mundu gukoruma gutire mundu wendo ngirumika tondu wewe mwana wa thakame ya Jesu Kristo wewe mwana mogitire na thakame ya Jesu Kristo iria wetikirire no kimitikira no kiuga ni wetikira Jesu Kristo atuike muhonokia wa ngoro yaku gutire mundu ungikoruma na ungigetua ugithie kurumwo ndungirumika ni tondu Biblia ni raiga atiriri mundu wothe ora wetikanitie na Jesu Kristo kana keohania na Jesu Kristo ni mwana murathime na ni mwana wakwa koguo ndangirumika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo ri mundu wothe kana ni tho ciaku ona angigeria guthie kuri anabia cia mathara ona angigeria
guthie kuri arogi ona ngigera guthie divina nigetha makorumera wira waku nigetha makorumera ciana ciaku nigetha makorumera muthuri waku nigetha makorumera mutumia waku nigetha makorumera maundu maku we ndungirumika thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondu Jesu Kristo ena thakame ikuiganite yaitirwo mutharabaini nigetha ikugitagire kuma maundu macio mothe na irumi ciothe na miario mioru na kasesi ciothe iria ingikorwo ciumanite na tho ciaku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndoka gukomereria muthenya wa umuthi o toria mundu gwitombara mwerirwo ni Ngai hati andu acio matingirumika ni tondu ni arathime ona we murathime thakame ya Jesu Kristo ni kuiganite gukuhe hinya na gukuongerera na kugitira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nikio muthenya wa umuthi tuokira kana hindi ciothe tuokira tugaga atiriri thakame ya Jesu Kristo ena hinya thiini wa muturire wakwa thakame ya Jesu Kristo ena hinya thiini wa maundu-ini makwa koguo ndoka gukumereria na ndoka gukwira atiriri we ndungirumika ni tondu wi mwana murathime we wa Mwathani gutire murogi gotire mo divina gotire mo nabii wa mathara agikoruma thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wareheirwo thakame ni Jesu Kristo thiini wa thakame ĩrĩa yaitirwo ni Jesu Kristo ni akuriheire na gotire mundu ũngĩkũruma ikaraga ũmenyete we ndũrĩ mũrume no ngĩgeria kũruma ndũngĩrumĩka thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona mangĩgeria atĩa nikio mageragia makarigwo atiriri nikio yona ndamurumare ndarumikaga ni tondu we thakame ya Jesu Kristo ina hinya iguru riaku koguo ndoka gukumereria muthenya wa umuthi na ndoka gukwira ati we ndungirumika wewe mwana wa Jesu Kristo wewe murathime ikaraga umenyete thakame ya Jesu Kristo ni kugitirite no ikarage kuringana na wendo wa Ngai uria Ngai witu endaga aikare ndiramwiria kiugo-ini kingi ati twatuirwo thingu na tukirwo ati ithuĩ twĩ ciana njagure na gutire mundu ungitutunya uthingu witu koguo ri we no wendire gwithukia na gutuma uthingu ucio hetwo utinangiriria waga gukurumirira uria Ngai witu endete we wike thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo koguo gutire mundu gukuruma na ndoka gukumireria ati we ndungirumika angikorwo thakame ĩrĩa yaitagwo ni ciana cia Isiraeli ya mburi Ngai witu ni amagitagira thakame ya Jesu Kristo ya mundu ĩrĩa yaitirwo ni Jesu Kristo mutharabaini utangĩkĩrumĩka wewe mwana wa muthamaki wewe mwende wewe murathime gutire mundu gukurumira wira gutire mundu gukurumira ciana ciaku gutire mundu gukurumira family yaku gutire mundu gukurumira maundu maku ni tondu wewe murathime na reke mamenye ati thakame ya Jesu Kristo ina hinya na gutire hindi ungirumika thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo koguo muthenya wa umuthi muri arathime na mutiri arume na uikarage umenyete nduri murume wewe murathime thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tungihoya mutu subscribe twitaga Waithĩra wa kiugo kia muoyo kana kiugo kia muoyo by Waithĩra tukoragwo YouTube tukoragwo TikTok tukoragwo Facebook ithuothe watuona kou to shautere twere muri arathime na ithe tumwire muri arathime thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo muto subscribe na muturaikire video citu na muge turathimwo na ithe tumwire murathimwo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witu aromwenda Ngai witu aromwika maundu mega mahinda manyu marogira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na mundu uria wena gathina kana mundu uria uragerera ihinda iritu Ngai witu arokuririkana ndukae kura ikaro hau etereire Ngai wahota kuthie riria Ngai aroka kuri we akurathime agiuka akore ni uthire koguo umereria tu na uikare na weterere Jesu koguo Ngai witu aromwenda Ngai witu aromurathima na mugie na mahinda mega amen